Welcome to Faith Matters. Umuthi ndirenda twaranirie uhoro wa gwikaga andu othe wega kana gwikanaga wega mundu ekage uria ungi wega. Ni tondu Ngai uria ari we mumbi witu aturaga ekaga andu othe wega, aria ega na aria oru, tondu we Ngai ri niwe ithe wa andu othe aria maturaga muo guku thi. Ona riria araturiria mbura ri oiragia mbura kwa andu othe aria ega na aria oru. Ngai ekaga andu othe wega, na ni tondu wa uria we ekaga andu othe wega ri onake mundu uria ombire ri ni amuhete watho kana ni amwariirie na kiugo giake akamwira ati erute gwikaga andu aria angi othe wega. Na tondu ni kwa Ngai tugatura riria tukoima thi ino, na no nginya tugekaga uria we Ngai endaga ri, ni twagirire kwiruta gwikaga uria Ngai endaga riu twi guku thi, nigetha riria tugagithie gwake ri tumuonie ati twirindi guturania nake tugikaga ta uria we mwene endaga. Ni tondu riria Saitani aremirwo ni gwikaga uria Ngai endaga, ona ari iguru Ngai ndamwitikiririe maikaranie nake, tondu Ngai ndangitikiria mundu utarahota gwika uria we endaga maikaranie hamwe nake. Koguo aturutaga twi guku thi gwikaga uria we mwene endaga na undu wa kiugo giake, agatwira nyenda mwikage u, nyenda muikarage u, nie hano na no nyende na inyuĩ mukorwo muhana u. Koguo kiugo kia Ngai kiratwira atiriri thiini wa buku ya Galatia, na ni ngwenda tuthome kiugo kia Ngai kiratwira atiriri thiini wa buku ya Galatia 6 kwanjiriria kamuhari ga 9, na tuguthoma tumihari tuu twiri tu, na ni njui Ngai ni eguturathima. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri kamuhari ga 9 na ga 10, ningi tutikananogio ni gwika wega ni undu twaga kurwo ni hinya, ni tukagetha hindi iria yerekereire yakinya. Hakiri uguo ri o riria riothe tuona ihinda riagiriru ni twikage andu othe wega. Kiugo kia Ngai kiratwira atiriri, na kiugo kia Ngai ni Ngai we mwene, ati tutikananogio ni gwikaga wega, ati ni tondu tungiaga kwanja unyite hau wega. Kiugo kiroiga ati tungiaga kunoga, that means ungikorwo ni wikaga wega kana ni utura wikaga wega, ugeka maundu wega, ugeka andu aria angi wega, no ukinye handu nogeri ni haronania hari undu hangiuka. Tondu kiugo kiratwira atiriri ati tungiaga kunoga ri ihinda riria riagiriire riakinya ri ati ni tukagetha maundu macio mega twikaga. No riri ugwati uria ungioneka ni uture wikaga wega, no uture wikaga andu wega, ucoke ukinye handu urwo ni hinya wanjiririe kumeka uru, kana wone mati appreciataga wega uria umekaga, kana wone atiriri matikoragwo na ngatho cia undu uria umekaga, kana wone atiriri ona titamaratambura uria umekaga. Ukinye handu ha kuona atiriri tondu ona ndameka wega manjikaga uru ri, riu ona ni ndigucoka gwika wega, ona ni gucoka kumeka ota uguo manjikaga. Ungikinywo ni ihinda ta riu ri umenye wega uria wothe wekite na hau thutha ri umenye ndungiugetha, ni tondu wega ucio no guthata uthataga, tondu Ngai ndaroraga kiambiriria, aroraga kirikiriro kia undu uria ugwikaga warikiriria atia. Koguo ni wega mundu erute gwikaga wega, na weruta gwikaga wega ndukananoge na ndukanakue ngoro, tondu kuri andu merutagira ati mundu onona ni wirutaniritie muno gwika wega, ni wirutaniritie muno kumwika maundu mega, mundu ucio nake akerutaniria gugwika uru. Ndukanakue ngoro ni tondu wa gwika wega, ndukanorwo ni hinya ni tondu wa gwika wega, na ndukanae kuruthiriria ati andu maku appreciate kana ororage ati andu makwire ni weka wega kana makurihe. Aca tigana na uhoro wa kurihwo ni mundu. Ngai uria woigire ati ihinda riria riagiriire riakinya ati wega ucio handaga ni ukagetha ri, etagirira Ngai ucio na muthenya umwe wa mithenya aria wekire wega ni makona Ngai akurihite wega ucio wekire, ni tondu kiugo kia Ngai ni kiama na Ngai ni wama. Na he uhoro kiugo kia Ngai kiaritie gikoiga atiriri ati ona mundu angigwika uru ri ndukanoige atiriri thiini wa buku ya thimo, ndukanae kuga atiriri ati ngumwika oro uria nake anjikaga. Kiugo kia Ngai ni gitugiritie thiini wa buku ya thimo, koguo ona mundu angigwika uru werute kumwika wega. Na kiugo kiroiga atiriri twirute gwikaga andu othe, ti andu amwe. Aca ti aria magwikaga wega ukameka wega, aca ni werute gwikaga andu othe wega, na riu ihinda riria riagiriire riakinya wega ucio wika ni ukagetha. Koguo ndirenda gukwira atiriri we mutumia uyu we utura wikaga muka wa muruguo wega, no ndonaga wega ucio wikaga ona hihi ndakuheaga gitio, ni ingikwira ndugakue ngoro.
nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ waririe na kiugo gĩake thĩinĩ wa mbuku ya Galatia atĩ wona watũra ũmwĩkaga wega ihinda rĩmwe kana mũthenya ũmwe wa mĩthenya wega ũcio handaga we nĩ ũkaũgetha. Onawe mũtumia ũyũ ũtũire wĩka nyaciaraguo wega na ndonaga wega ũcio mwĩkaga ndũkae gũkua ngoro. Onangorwo nĩ irua kwĩka wega na mationaga wega ũcio wĩkaga, onangorwo nĩ andũ anyu arĩ na ariũ a nyũkwa na andũ anyu ũtũra wamekaga wega na mationaga wega ũcio wĩkaga, niĩ ngũkũũmĩrĩria ũmũthĩ ndũgakue ngoro, nĩ tondũ wega ũcio wĩkaga Ngai ũrĩa waririe mũthenya ũmwe wa mĩthenya wetĩkĩra kwaga gũkua ngoro na wetĩkĩra kwaga kũrwo nĩ hinya-rĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya-rĩ nĩ ũkagetha wega ũcio wĩkaga, no ũkagetha arĩa wekaga wega makwĩroreire, na Ngai nĩ akamareka makorwo ho nĩgetha matuĩke aira atĩ Ngai nĩ arĩhaga wega ũrĩa mũndũ ekĩte. Nĩ ngwenda gũkũhe rũgano rũmwe, na ti rũgano nĩ ũhoro wa ma ngũkũhe, atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe woimagarire, nĩ harĩ gĩtonga kĩmwe kĩoimagarĩte na ngari yake, na njĩra-inĩ-rĩ ngari yake ĩgĩtũrĩka kũgũrũ, o ta ũrĩa mũĩ ngari ndĩkĩũĩkaga nĩ gĩtonga kĩnayo kana nĩ mũthĩni, yatua gũtũrĩka no ĩgũgĩtũrĩka kũgũrũ, na ngari ĩgĩtũrĩka. No gĩtonga kĩu-rĩ agĩtua kũhingũra kũgũrũ nĩ kwamũgiire mũno, kuohora kũgũrũ nĩ kwamũgiire mũno tondũ ndakĩrĩ hakuhĩ na makanika, koguo nĩ eyohorere na eyohere kũgũrũ gwake kwa spare. Na rĩrĩa horaga kũgũrũ gwake-rĩ gũkĩmũgia mũno hakĩhĩtũkĩra mwanake hau, mwanake wathiaga kũhacũ kũrĩa akĩhacũraga, na rĩrĩa ahĩtũkĩire hau akĩona mũndũ ũcio ũrĩa agiĩkire akĩmwĩra hebu nikusaidie, na agĩthiĩ akĩoya thubana na indo iria ingĩ ciothe cikĩohoraga ngari na akĩanjĩrĩria kuohora kũgũrũ, na within no time tondũ mũndũ ũcio nĩ wĩra amenyerete, moko make nĩ mamenyerete wĩra mũritũ-rĩ, nĩ ohorete kũgũrũ na akamũcenjeria. Na rĩrĩa mũcenjeirie kũgũrũ kũu-rĩ, mũndũ ũcio-rĩ akĩũria mwanake ũyũ atĩrĩrĩ, na ndĩrakwĩra nĩ rũgano rwa ma ndĩrakũhe rwa mũndũ wekire wega, agĩkorĩrĩra ũrĩa gwĩkaga wega-rĩ, nĩwe destiny connector wake, nĩwe Ngai athondekete akamũkinyia destiny-inĩ yake. Koguo rĩrĩa arĩkirie-rĩ, mũndũ ũyũ akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩngũrie ũgũthiaga kwa? Akĩmwĩra ngũthiaga wĩra. Ũrutaga wĩra kwa? Akĩmwĩra. Akĩmũria we-rĩ wakinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ? Akĩmwĩra kĩrathi kĩrĩa akinyĩte nĩ akĩrĩkĩtie form 4. Akĩmwĩra no ũndehere maratathi maku? Akĩmwĩra ĩ no ngũrehere. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, mũndũ ũcio arĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ, no mũthĩ-rĩ mwanake ũcio wohorire kũgũrũ-rĩ arutaga wĩra mwega mũno thirikari-inĩ, tondũ Ngai nĩ ateithirie mũndũ ũyũ akĩandĩkithia mwanake ũyũ wĩra mwega mũno, nĩ tondũ wa ũndũ mũnini ekire wa gũteithia mũndũ ũcio kuohora kũgũrũ. Nĩ ngwenda gũkũhe rũgano rũngĩ rwa mũndũ ũngĩ nake wekire ũru, tondũ ndigũkũhenia arĩa mekaga andũ arĩa angĩ ũru ndikũmũhitha mũthenya ũmwe wakinya wa mĩthenya maũru mau ũtũire ũhandaga maingĩ, tondũ kũrĩ andũ me maĩka na maĩka ma maũru mahandire maĩka na maĩka ma maũru. Ũmenye mũthenya ũmwe wakinya maũru macio wĩkaga Ngai nĩ akareka ũgethe maũru macio, na nĩ ũkarĩra na ũrĩrithia andũ angĩ. Ũkoraga mũndũ agethire akĩremwo nĩ kũrĩkia magetha ma maũru nginya akareka agatũma ciana ciake onacio cianjĩrĩrie kũgethithio matigari ma maũru marĩa we mwene ekire. Koguo-rĩ ngwenda gũkũhe ũhoro wa mũndũ ũmwe warĩ Mũkanani kana matukũ ma Isiraeli, thĩinĩ wa bũrũri wa Kanani rĩrĩa mahũragwo nĩ Isiraeli-rĩ, nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Adoni-Bezeki, etagwo Adoni-Bezeki. Mũndũ ũcio-rĩ arĩ mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kanani, na matukũ-inĩ make-rĩ nĩ anyitirie andũ 70 na marĩ athamaki 70, akĩmatinia ciara ciao iria nene. Ũngĩthoma thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri ĩmwe nĩ gũkũhe ũhoro ũcio. Akĩmatinia ciara iria nene cia moko na akĩmatinia ciara iria nene cia magũrũ, magĩtũra metha-inĩ yake andũ 70 na marĩ athamaki marĩaga rũitĩki. No mũthenya ũmwe-rĩ nĩ kwarahũkire Isiraeli rĩgĩthiĩ kũrũa na andũ acio a Kanani, na rĩrĩa rĩarũire na andũ acio a Kanani-rĩ nĩ moragirie andũ aingĩ mũno, no mũndũ ũcio wetagwo Adoni-Bezeki makĩmũnyita mĩgwate. Na rĩrĩa mamũnyitire mĩgwate, Isiraeli ona matiũĩ kana kũrĩ kũndũ atinĩtie andũ ciara cia moko na cia magũrũ iria nene, aca no mbara mathiĩte. Rĩrĩa mamũnyitire-rĩ, nĩgetha Ngai amũrĩhie ũrĩa ekire-rĩ, anyitwo nĩ Isiraeli mĩgwate atwarirwo Jerusalemu, agĩthiĩ agĩtinio ciara iria nene nĩ andũ matoĩ kana nĩ atinĩtie andũ angĩ ciara, makĩmũtinia ciara iria nene cia moko na makĩmũtinia ciara iria nene cia magũrũ. Adoni-Bezeki akiuga atĩrĩrĩ, atĩ o ũrĩa ndekire andũ 70 ũguo noguo Ngai yanjĩka nĩgetha andĩhie. Ndagũthaitha mũndũ wa Ngai, wĩrute gwĩkaga andũ othe wega, na we wĩkaga ũru ũtige gũcoka gwĩka ũru. Tiga
kuhandagira andu mauru maingi andu mahandaga mauru ogatura handagira andu mauru wikaga mauru gukira mawega nginya gugakinya hindi ugakora mundu ucio Ngai oka kumurihia ringi arwarire akirwara akinye mbeca cia andu ikihuthika andu makinina mbia andu makinoga ciana ciake ikinoga no kumbe ni mauru aneka ararihio ni Ngai umenye andu makinyaga handu manogio niwe makera Ngai ni twamuohora na riu ngikihorwo ni andu ri umenye no gugithio gakihuruke nigetha thiri ugithire no ndu ri ingienda gukwira eka uguo kiugo kia Ngai kiugite wirute gwikaga andu othe wega nigetha ihinda riria riagiriire riakinya ukagetha wega ucio waku ta uria Dorcas ekire ni tondu ihinda riria riagiriire riakinya Dorcas ni agethire wega muingi uria ekite atumia ndigwa riria akuire akirirwo ri Petro akani ariukirie Dorcas no ariukire ni tondu wa wega aturite ekite atumia ndigwa koguo Ngai aromurathima na twirute gwikana wega na Ngai aromwika maundu mega amen.